capacity ito nita 5 stream na ruto hetuwa 8 streams na adunao a community alia maloria marehete maratathi na mani maratathi marehete ciana ihitukite twi na makiria ciana ngiriemu aciari turatathi ta ngiriemu turatureda na tutingikihota gweka tu kunyita ciothe ugo twi na lot of pressure rio kinyo karigwo ni atia tondu every other time is calls and being disturbed from all corners no try kenera ngai tondu kaba gukiona ukira kwaga nedrikali especially irore shukuru iria ihetwo ciana nyingi nigetha yongerere facilities nigetha tungigia we require more dormitories na not tukwenda tugie na irathi inge tukwenda tukorwo twina laboratories ugwo kolwo thirikari no kuhoteke ituhe besha cia infrastructure no tukene muno kana kiria matuheaga mongerere no tukene muno nigetha tuhote kukupu with the numbers juga no mwaka twetikire gukira ithe tuli athuri ni tondu athuri riu matigite atimia marute wira wa ciana na atimia matihotana na imwana na rira imwana ciatigirwo atimia iraingira maundu maingi maundu riu tari ungirora ni tondu athuri gukorwo ni matiganiirie imwana imwana ikobetie manyina riu urona marenda gwika maundu maria monaga atimia magika nikiorona riu amwao ona ni maraingira homosexuality ni tondu riu mundu arona ahano ta ota mutimia na aria angi ni mareciria muno uhoro wa njuiri na maundu ta macio na riu gutiri na men au gakuma menta na father figure ni uraingiuria ni ati ona akorwo ni aciari aria mari single ni wega tondu mundu ndangiaga a father figure somewhere tondu ciana ici ni irenda kuigwa mugambo wa mundu murume tondu mundu murume ni mugambo na rira marikuo ni maragio ndu no kaiguo tikuga ati mia matingihota no riu ni marekereirio muno makarekereirio kinya arume makarega kuri hafis ati mia magatiguo nio marariha na magakorwo mena mathina maingi muno wakonde hindi ya clinics kana mi clinics athuri matienda guka na tumaundu tumwe turekwo cukuru nigetha ciana ihituke ri ngwiciria athuri marona tari wana riu wana ucio magatigira atimia ao na wana ucio niguo urehaga resort riu no turie athuri metikire ati ciana ici ni ciao